Riri bururi wa Kenya unyitanire na thĩ yothe kambĩini-inĩ ya thikũ 16 cia kwarĩra mĩbango na gwetha njĩra cia kũnina na kũhitana na ngũi cia kĩmuciĩ nĩ kũrabatarania unyitanĩri mũnene, aciari makĩũrio kũnyita itemi rĩao o kuma ũreri-inĩ wa ciana. Na gĩko gĩa kiumia kĩhĩtũku barabara-inĩ nene ya THIKA Road, mũirĩtu akĩhũrwo nĩ ikanga rĩa ngari ĩrĩa yamũkuĩte ya bypass Trans-Sacco nĩ ũndũ ũkĩrĩirwo na njĩra nene. We do not have to. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩgiĩ ngũi cia kĩmuciĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Gender na Maiganania Anna WANG'OMBE augĩte gũkinyĩria rĩu ngari ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi na oho ikanga rĩrĩa rĩahũrire mũirĩtu ũcio rigaikio ngono. I followed up that matter just to ensure that the person was arrested, and I can confirm that even the matatu was impounded. Clearly, matatu industry happens to be a hotspot for GBV. Nakĩo kĩama kĩa ambunge ATUMIA KEWOPA onao nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, kuona ti rita rĩa mbere ũndũ ta ũyũ ũrahanĩka. Makiuga gũtirĩ ngucanio gatagatĩ ka mũthii na ngari cia ũkui wa mũingĩ ĩbatiĩ gũcũngĩrĩria mbara na matigwĩtĩkĩra kwĩrorera ciĩko ta ici igĩthiĩ na mbere. Every person in Kenya has a right to be treated with respect and dignity. It is unacceptable for any service provider anywhere to engage in criminal violent acts against any other persons, even where there are disagreements. We call upon the bus company to retract and even issue an apology. And if they cannot issue an apology, we will say they are then tolerating and they are also almost co-conspirators in this crime. And we would then ask their license to be checked, whether they need to hold a license if they cannot keep a standard of safety for their passengers. Vitendo ni vitendo vya zama za kale, vimepitwa na wakati. Tuko katika karne mpya, karne ya utandawazi, karne ya kuhurumiana na kusaidiana. WANG'OMBE augĩte kana ga kiumia gĩkĩ nĩ athaganĩtie gĩikaro na kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ, rũhonge rwa NTSA oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi nĩguo kwarĩra mĩtaratara makĩria na itanya rĩa kũgitĩra Akenya othe. We have to bring some level of sanity in this industry so that our women, our men, our children, our young girls can remain safe. Kuma mwaka wa 1998 nĩ riboti 30,800 cia ngũi cia kĩmuciĩ iria ciandĩkithĩtio. WANG'OMBE akiuga nyingĩ ciacio nĩ iria itandĩkithagio, kũrĩa augĩte thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũkĩria gender desk iria ciambĩrĩirio ceceni-inĩ cia borithi nĩguo kũhĩtana na ciĩko ici. Information is a big game changer when it comes to issues of GBV, just empowering the women to know their rights, their responsibilities, but also to know the trading procedures. Gerifotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.